ati wapi kelele ya Bishop Ben ati oya kimagea thina kengera ya muno ati tutania hinya wakio tutigarire etagwo Njoroge thina na waonyita unange maguru ndukane hande kimagea thina kengera ya muno tutania hinya wakio tutigarire tutengererie thina na waonyita unange maguru ndukane hande watera thina na waokinyeta uruna nduacoke macito watire thina na waokinyeta ayo wamani wotwika igai tumaga mundu eriririe ukua inyangai yako na gotata turaga kagonduka mutheni karigerera inogoko kuete mbigigacia watira thina na waukinyaja urume ndugacoke macito watire thina na waukinyaja ayo wamane wotwika igai watira etagwo Njoroge James. Wow, turugamite na iguru oro uguo kidogo tu DJ, turugamite na iguru oro uguo ninjui korore na igongona riaku hari ciugo iria ungira mwathani ikana itiguo ugacerua igongona o riothe murata waku age succeed tiga kurakara tondu rucio niwe uga succeed igongona riri ngigacira muthenya wa umuthi ndukarakare tondu nawe riaku rucio nirio rikagacira na tondu tukire na wendo munene nikio kuona horo eno ni jihoru nigetha tunyitirire our brother were na gitio kinene woye guoko gwaku na iguru o ndagika oro imwe wire mwathani ciugo igiri mwire agirie igongona riri korona igongona riaku ni johari ciugo iria ungiari nigetha nake Pastor Frank oke na haha nigetha atuhoere tuingire igongona-ini ritu officially na Ngai ni agukurathima witio kinene tuhoere na Ngai akurathime. Amen. Rekei tuinamie moitho maitu tuhoe. Nitugucokeria ngatho mwathani, nitukwenda gugutia, nitukwenda kuga ni wega. Ni thengio tondu muthenya uyu wa umuthi mweri 10 ni gubangwo wabangirwo no we ni utumire ukinyanire. Ambukira ngumo na ugoci tondu we wi Ngai munene na gutire kugananio nawe. Riu mwathani ni tukire ni undu wa ndungata yaku igwitwo Njoroge nigetha tumunyitirire tondu ni mani ati ni agutungatite ihinda iraihu miaka 12. Ndahoya mwathani muthenya wa umuthi wonanie uhotani waku muturire-ini wake. Uria mwathani Jehova Ngai ana gutungata kuria ana guthiira mwathani undu ana gwikira Ngai ukimukenia muthenya wa umuthi arona ni wa muriha thiini wa ritwa Jesu Kristo. Andu anao mokire guku Ngai o toguo mokire na wendo munene ndametirie fifa yaku na grace yaku. Ndahoya mwathani kiria mehaririirie kunyitirira ndungata yaku nakio ugithagathage mwathani no kimarathime na makiuma guku nao maume mahiurirwo ni hinya waku ona marathimitwo niwe tondu we wi Ngai. Nitukwenda kuregana na roho wothe wa wiru, nitukwenda kuregana na roho wothe uria mwathani Jehova Ngai ukaga ukagagania andu riria kwina igongona ta riri. Twahoya tu roho waku na wendo waku ona ngwataniro yaku njega. Ari othe makwaria ageni othe maguka twahoya mwathani we wonekane no muhotanire tondu wi Ngai witu. Na twahoya kiambiria kiega gitagati ona makiria kirikiriro thiini wa ritwa ria ithe ria Muriu ona ya roho mutheru. Amen. Uturukamite na iguru oro uguo tukuina rwimbo rwa Njoroge James rugaga ithuĩ turia Ngai uria rugamagia makombe na ihenya. DJ says more. Haya, inua mikono twende. Piga
makofi kwa Yesu. Mbere nĩagĩa gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩnjemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kuoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Pigia Yesu makofi twende. Pigia Yesu makofi twende. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Rĩu Njoroge ndĩrenda wambe wĩrorere nginya kũrĩa thutha ũrĩa andũ mokĩte na wendo aya othe mokĩte nĩ ũndũ wa gũkwenda geithiai Njoroge nawe mageithie rĩu atĩ ũmũthĩ ndarauga ugaibu ũmũthĩ ndarauga rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda nyambe mũnjĩtĩkĩrie tũrũgamĩte oro ũguo tũingĩrie our Bishop Ben nĩgetha nake aingĩra igongona-inĩ rĩrĩ.